Riuma igongona rigwikinyitio ni arumiriri o hamwe na atungatiri kuma icigo itiganite cia guku bururi-ini gwikira wira muthikabu wa ng'ombe akinengerwo mathaga ma utongoria. Igongona rikuonekete ta ringigomirwo ni wagagu kuona muthikabu uyu arathurirwo ni mwahu o umwe tu. Muthikabu Kabuthu uria ukoretwo wathani-ini wa kanitha ucio gwa kahinda ka miaka 4 augite ni akoretwo na ihinda iritu ni undu wa njatukano iria ikoretwo ho gatagati ka atongoria a kanitha ucio. Ndikwenda kugia kanitha na ndikwenda nduragio haria magoti-ini. Ngai ni akandihiria, Ngai ni njue ni akandihiria, ni akandihiria ni ngoretwo na ihinda iritu muno, no wega ni ati Ngai ithe witu ni anjikite wega na ngaikara na thayu na kanitha ina thayu. Na umuthi aneana wathani ucio kuri muthikabu wa ng'ombe. Marenda maguta arona jurwa kore yarona daudi odo morathimene osira morathimena deumena. Oho Kabuthu ni ahinyiriirie atongoria makorwo na urumwe na thayu niguo gutwarithia kanitha uyu na mbere na njira iria yagiriire. Tutikwenda kurugamirwo na micinga, tutikwenda gwika atia, no rekei turute wira na kiroho. Aria mundu areyona tari na hinya na indo na maundu mangi, andu aitu rutirai Ngai wira ta uyu. Atongoria na arumiriri aria megwikinyitie igongona-ini riu ni makindirire guthurwo kwa ng'ombe ta mutongoria wa kanitha ucio na moria mawatho maria marumagirirwo ni kanitha ucio macenjio niguo kugitira thayu wa kanitha ucio. Nigetha kanitha hote guthii na mbere, nigetha mucio waku hote guthii na mbere, you must have unity in your family and unity in your church. Nitukubatara wendo muingi muno na unyitani muingi muno nigetha kanitha uyu uhote guthii na mbere. Ogwo wa ng'ombe niwe akibishop witu wa kanitha wa IPCA ugie na hinya uthie na mbere na gutungatira Ngai tondu Ngai ni akwamurite. Ithuĩ nĩ ithuĩ ambassadors a kanitha ũyũ wa Idi, rekei tũrũgame naguo, rekei tũũkũrie, rekei tũtige kũheana ndeto itagĩrĩire ciĩgiĩ kanitha ũyũ. Muthikabu wa ng'ombe atanyĩtwo gũkehĩtithio thutha wa thikũ 45 kũringana na katiba ya kanitha ũcio. Ona gũtuĩka mwahu uria uraregana na guthurwo kwa Archbishop wa ng'ombe ndunekinya igongona-ini riri, atongoria othe ni moritie kugia na miario nigetha kunina ngucanio iria ikoretwo kanitha-ini uyu. Ngiribotera Inooro TV ndi kanitha-ini wa Idi mwena wa Bahati, njitagwo Gathoni Wanjihia.